Icereire ritu maheke-ini ma Mwea unit 19 turacemania na John Mwai uria arokire mugunda-ini kurira nyoni mucere-ini wake kuona ni ukinyite ibinda ria guketho no endete wendi wake kuona thina wa maai niguo uratumire aukethe tene niundu riu akone kabataraisa kandekirite rasiri ni kagire gukora maai koguo mucere ucio ukanyuo ni fertilizer ukoma rasi uronge naguo ukoma natural niundu wa kwaga maai riu koguo twina mathina acio makwaga maai ati thina wa kwaga maai to Mwai wiki ugumeire kuona arimi mangi ta consolata wa cira no hathara maratara thutha wa mucere uria mebokaga kuma na riu kire gitigito mugunda na kiria meguketha ni mabobi matheri. Hathara ino ni nene kenjuge ni nene ni tondu ni nimirite ngariba maai na ngekira fertilizer na ngona thina wivo wa kwaga maai na guti undu ndingiringithanikia naguo ni tondu ni twagite maai ndiona maai ora magite makinya manini kuma ba uyu naguo ni mugunda wa John Karimi no undu ararikirie kubanda mucere wake na niguo gutauko uritu wa gukuria mucere utari na maai akatutariria makinya ma ubandi wa mucere o nginya uketho ugiita yambite kurindo igiikia miuga ya kumera koguo amita na sare-ini kuu tute nyamu-ini tutige nyamu-ini twa musitwa nathari ukambiria kumera ugikagirwo tumaai ukiruta wonge yo wakinya bandu ba guikara ndui una maai. Arimi aya arimugite nyundu wa kiba kuona mucere uraga nyundu wa kwaga maai ona thengia wao gukorwo makiriba bodi maai no bodi ino ni matiganeirie ona kumathondekera barabara maeke-ini kuria maumagiriria mucere wira uri ni wayo NIB matitindanagira na ithuĩ tondu wa mbere ni moete mbeca iria turibite no tungiaga maai ithura tutware mararamiko matitindanagira na ithuĩ tondu for one taru mena research meka bara miandi maai acio mothe makindagiria miandi no kaba murimi ata age maai no miandi gukorwo ni kuracokio mucere kimera-ini ta giki mucere ukoragwo na maai uati ungingira thiini wa maai kana uthirire kuo no kumana na wagi wa maai kuringana na arimi ni ati mucere uyu wakura wabota gugatwika mabobi undu ati thiini wa kimera giki gutire kindu magaketha mwena wa miandi kuria kurerikana maai maya mabingiriirio mucere gukururite kurura arimi makuma mwena wa Karaba Mutithi na Thiba makiuga maimago maai niguo matwaro miandi migunda-ini iria ni ya bodi ya urimi na maai acio ni turibite ugu matwiraga mwenyitie imweterere mbu na maai ni maraturibirie ona matika bo ikorwo mabate kwari na ngai matwira atiriri rekei ngai mwaragi nake turibage ngai ma tutige kuriba NIB ini kumagia na bau tukanyita thabari imwe kwa imwe o nginya kuria maai mabingiriirio no mbere ya tukinyite mbica iria turacemania nayo ni ibingo nyingi ibingiriirie maai matigaikuruke ngurani ya kuria kwina maai mitaro-ini iria yonanie maitho-ini kuona guku andu no marathie na mbere kubanda mucere ona gite kimera gia kubanda kuona maai kwao ti thina na tondu kwerirwo kwiyonera ni gwitikia tukathie nginya baria Kandongu nene irutaga maai kuma rũĩ-ini rwa Thutha na mbica iria turona ni ibingo nene iria ibingiriirie maai mwena umwe niguo mathie kuri arimi ona thengia wa rũĩ rwa Thutha ona rugukorwo na maai manini gukiria uguo riu ni mwiboko wa arimi ma mucere kuma Mwea ati thirikari ni kumeciria wona demu ya Thutha yarikia gwako mamukagire maai maya gutari maribi na ari monekana ni megucoka kwiguna na urimi wa mucere uria noguo makorogo marorete iguru ino niyo Kandongu nene iria twaragira arimi ma mucere mwena wa Mwea maai no nyibu wa maai thiini wa Kandongu ino ucungiriirio ni arimi kiumbe aria menjete mitaro mwena wa iguru wa Kandongu ino ngiribotera iNooro TV kuma itura ria Ngumbatha Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Masi Wandia wa Murithi.